Aikari a matura ma Gathuri na Ngumbo mwena wa Sabasaba maragwatia kenu kumana na kiria maugite tabarira iria yari ya uguni riu itwikite tabarira ya hathara kurio. Ithie turera mai ma mahingo matiratuteithia, turahoya korwo mahingo matiri undu maratuteithia ni tondu na mathii rui korwo ni mai maraheo ng'ombe no tukene no riu matiraheo ng'ombe matirateithia murimi makiri make gutherera na guthukia indo citu koguo ni tukunikirwo. Muingi uyu ugite mai maya matukana na mai ma rui ni guthukia mathukagia rui na riria mahuthira mai maya guitiriria mimera yao ni kuma yambagia kuma undu uria ucoketie urimi wao na thutha. Tutiramanyua tutiri kindu turahe matingiheo ng'ombe na riria meturanira na mai ma rui urimi uria turarima ni guthuka indo irathuka ango ni thukuma irahia guku miico-ini ikagia na cumbi muingi, ongo ni spinach ikahoha, ongo ni terere ukagia na doti koguo tuti indo turendia njega. Tuhunagia muthurwa ni tuhunagia Kariombangi yothe na kuu guothe marigiti guothe ni tuhunagia andu a Nairobi na riu gugituika ati gutwike ati mai mano megutuma andu aya mari mana guku mwena wana gukienda ati batware indo ciao ciagiritwo kundu kuu wi tugwika atia nayo ni pact imwe ya kwirera kwiyandika tondu mawira ni makiagire. Is it true or not? Na waria makoragwo na ndobori ciao ciumbe maugite mai ma marima mao namo ni mathukite kumana na gutukana na mai ma ndobori ino. Twaturikiirio mai thukuru-ini wa Sabasaba Secondary na mai mau makiuma cumbi muingi na makiaga kuhingwo na ni mathereraga thiini wa itura na magathie rui na magathukia mai maria marathie rui. Ona ithima iria ciothe cie thiini wa itura riri ni itwikite salt kana ciina cumbi na nie ndi umwe muikari wa itura riri na riu ndi hakuhi muno ni nie neighbor wa rui ruru. Githima giakwa ndagika ino ndiranyua mai ona ndindikitwo nginya ngagura itangi nigetha ngiage na mai ma mbura mai inginyua na mbere iyo ndiranyua mai mega marauma githima-ini koguo mbeca icio ndenjire githima nacio ikahana tari gute ni mai maraingira nginya ithima iria cia around. Rikanite kwari mahitia kwenja irima riri amu ni kwenjetwo ringi na rikiruta mai o ma cumbi muingi haha ukiuga uyu ni uhuthiri moru wa mbeca cia muingi. Na ndiwe niki giatumire gucokerwo ihitio riu makienjwo ringi o hau na magitoborwo uria matoboretwo na gugituika ni marekererio. Meciria-ini makwa no njuge ni uhuthiri moru wa mbeca cia muingi no consultants ala ma consultetwo ni kuga tutire na andu meoigirikiri mwega ona makiruta wira uria mararuta. Atwarithia a nduthi mwena-ini wao makauga nduthi ciao ni ciambitie kuguma kuona nduthi yathambio na mai maya ndicokaga guthera amu ni koragwo yambitie kuguma tondu mathukitie bara wagera na nduthi yaku nduthi yo na wacoka kumithambia ringi nditheraga ni kugacegacaga. Ngo ni nduthi thukite maguru muno ni tondu twa marika nduthi na yathambio ndiragacoka koguo tutirenda cumbi uyu ni tondu na aria mamarekereirie ona bara matirathondeka turathie tukimarikaga ciana citu irathie githukagirio njira koguo ni twehutirio mai tutina bata namo. Ndeto ciakinya hau riu aikari aya ni moritie mubunge wao Mere Waithera kana wa Maua na uria kwirikanite ari muhari wa mbere gutigirira ndobori ino ni aruta mai aingirire na gutigirira irima riri ni riahingwo kaimana. Mubunge witu oke wa Maua yo ni wa itura ria Thabatha na niwe ate tuthurite na makiria ithuĩ twi itura-ini ria Gatukuyu na Gathuri ndigwe tuthiete na mbere na kuhinyiririka kuria kungi matura mothe mai makenjwo nginya ni andu matura nginya ithima-ini no kuhinyiririka andu marahinyiririka na bara yothe ate ni mubunge gutire ni yothe ni athukirio ni mai guku ni ona nduthi itithiaga na ni hingo ya riua. Ngiribotera Njata TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti-ini ya Murang'a nie ni Kanyoro.